Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na maabitha angĩ kenda gĩkĩrĩte bũrũri wothe kĩeha na makĩria rũhonge rwa mbirarũ. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, President William Ruto augĩte gĩkuũ kĩa General Ogolla nĩ ruo rũnene kũrĩ bũrũri wothe. I convey my deepest condolences to all families that are grieving this untimely loss and our mourning nation as well. May the Almighty God rest their souls in peace and grant their families fortitude at this time of very deep sorrow. Arĩ ta komanda mũnene wa mbũtũ cia ũgitĩri bũrũri-inĩ, President Ruto oho acakaĩte General Ogolla ta mũmbirarũ ũrehothete wĩra-inĩ wake. The demise of General Ogolla is a painful loss to me, and certainly the sorrow we all feel about this passing on is shared by all of the people of Kenya, and most especially the KDF fraternity. Nake President wa kana Uhuru Kenyatta acakaĩte Ogolla akiuga bũrũri nĩ worwo nĩ mũndũ wa bata na amũgwetete ta mũtongoria wa mbirarũ wa mwanya. Gũkũ nake Speaker wa Bunge Moses Wetangula akiũmĩrĩria famĩlĩ cia maabitha othe arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, President Ruto nĩanĩrĩire thikũ 3 cia macakaya ma kĩbũrũri kũrĩa bendera ya Kenya, ĩrĩa ya mbirarũ na ya ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro o ũndũ ũmwe na ingĩ igũkorwo igĩcurio nuthu mũringoti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri wa wabici-inĩ cia ũbarothi wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, Getũ Wangari Maria wa Mũigana.